girire ni undu ucio mundu wothe ungenda kuhonokia moyo wake ni akorwo niguo na uria uragwo ni moyo wake ni undu wa Jesu ni akauhonokia. Tuthie kuri Jesu ari othe tunogetio ni gukua merigo meritu mwiriraga mehia manyu na mwendete andu aria angi na mutanyita guthii na mithiero miru mukumagirira njira ya Jesu Kristo kuri mwena witikio mwamukire thakara bendi no theru ya kumwikira hinya reke ituburire Ngai mwene hinya wothe mehia maitu twinyihitie tuturitie ndu Ngai mwene hinya wothe mubi wa indo ciothe watubira na muhianire waku wa magegania indi ni tuthukagite na tukomia muhianire waku na undu wa kwagarara wendo waku na kuiguithia andu aria angi uru ni tuhititie na tukagwika uria kwagiriire ni twerire na mana tukura kuna mehia maitu tutherie na utuohere na undu wa thakame ria itirwo ya muruguo Jesu uba ngoro njeru thiini witu na ututongorie na roho waku mutheru uria muhorerania twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe uria wendo waku murumu nenehe tutura iguru kuraihaniririe na thi aromwehereria mehia manyu o ta uria irathiro na ithero ihaniriirie aromwikira hinya na murugamie wega uthamaki-ini wake nginya muthenya wa muthia ni undu wa Jesu Kristo muthinjiri uria munene na watha. Ni wega ithe witu ni undu wa guturekera riu tuka metha-ini yaku ta ciana ciaku twina uma na tuteguthangania tutekwihoka ithue na tigo kiugo giaku ni tuhutire na tukanyotera uthingu waku tuhunie ngoro na undu na mwiri na thakame ya muruguo Jesu Kristo uria muthingu. Riu tukurugama na iguru tugeithanie ngeithi cia thayo mundu na uria ungi ukainamiriro ukainama kuri ucio ungi icio nicio turageithania ihinda-ini riri. Just bow kuri ucio ungi. Thank you asante. Riu tucoke tuheo rwimbo tuheana indo citu. Rwimbo rwa muhothi ni hari Jesu ngwiheana namba 243 243. Hari Jesu ngwiheana indo ciakwa ndamuhe ngumwihoka na ndimwende thini wa muoyo wakwa Joya Yesu joya ne Hare Jesu muhonokia gweanavyo. Nitugucokeria Ngai ngatho ni undu wa irathimo ciaku nyingi na wega waku uria tukinyagiria ugatuhotithia kuruta wira na kuona uteithio waturirikania turi heimwe nyumba-ini yaku twaheo ciamure ucietikire Mwathani igatungata wira waku na ituheage cia gwiteithia
na gutungata aria angi thini wa itwa Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho. Tugucokia ngatho ni undu uraheanira muruguo kethi akue mutharabaini ni undu witu andu matari kiru tiga kirio tuhete tuitirire roho waku tugie na warahuku tukimurikana njira ria twathire na undu wa iheo ici cia umbi waku ati utuku uria kunyaneiruo oire mugate agicokeria Ngai ngatho akiwenyuranga akiunengera rutu akimera kai muria urugo mwiri wako roheanitwo ni undu wanyu kai unigetha mundirikanage o thutha wa uguo thutha wa kuria irio cia hwaini ni oire gikombe na arikia kugatha Ngai akimanengere akimahe akimera nyuranira inyuothe gikino thakame yako ya kirikaniro kieru iria itirwo ni undu wanyu na ningi tondu waigi ni tondu wa kurekerwo kwa mehia kai riria riothe muri minyuaga niguo mundirikanage turi ario na aria ithe witu na undu wa thakame yake undu ucio ithe witu wa iguru tuthikire tugikunguya kirikaniro giki twina gikeno tugietagira guka kwa muhonokia witu Jesu Kristo akuire ithenya-ini ritu na akirira thiri wa mehia ma thi yothe akiruta riruta rimwe na rikinyaniru kunana ni wetikire riruta riake na undu wa kumuriukia kuma gikuini na ukimwe gitio kinene gia gutuma aikare guoko-ini gwaku kuria kuu iguru. Riri nirio iruga ria utoria mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo rainangirwo ni undu waku roikaria mwiri waku na ngoro yaku muno utagathira keure niguo ririkane ati Kristo akuire ni undu waku muri na ritikia na ukimugathaga. Thakame ya mwathani witu Jesu Kristo iria yaitirwo ni undu waku roikaria mwiri waku na ngoro yaku naguo niguo ukona muoyo utagathira. Nyua ino urikanage ati thakame ya Kristo ni yaitirwo ni undu waku na ugeage na ngatho.
ota gotheria guothecwa ona nienda kakuriwe yahota gutheria cwa nginya ndaruona rũhĩro rũkiuma nguraro cia Jesu Ndoire ngumagia wendo wake ndigatiga ihoya rĩu rĩandĩkĩtwo karatathi ka namba 117 rĩrĩa rĩ harĩa igũrũ tũhoe tũrĩ ngwatanĩro. Ngai we wĩ igũrũ mũno, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra, gũtũruta na gũtũhũnia. Tũtiagĩrĩirwo na atĩa kũheo ona kĩnĩwe o tiga nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ ũtũhete indo ciothe thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo. Nĩ tũkwendete na tũkwĩneana kũrĩ we nĩgetha tũtũmwo wĩra-inĩ waku. Twahoya rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen. Rĩu nĩ hĩndĩ tũgũtwara maũndũ mũtharaba-inĩ wa Jesũ na tuge na hinya mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, ona mo mawĩra ma shaitani no ciĩrĩgĩrĩro citũ. Ketũrie daktari nĩgetha tũrĩkĩrie na kĩrathimo. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikara hamwe na inyuĩ, kĩrotũũrania na inyuĩ, kĩrotwarana na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu mũgĩkoma ona mũgĩũkĩra rĩu nginya tene na tene. Amen. Rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgĩa na ũkirĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Tũkũrĩkia na rwĩmbo 302 rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe. Ketũcenjie nĩ ekũndongoria Mwathani nĩgetha tũhote gũtwarana. Nĩ ekũndongoria Mwathani namba 296 296 nĩ ekũndongoria Mwathani. Nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nakĩo Mwathani andongoragie na Mwathani undongoragie, nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani undongoragie.